tukamagiri tuagali wa wajiru na wajiru ni woyo tukarau kia dutu ndijari to ni na brother yako omwe dari ciana iki na brother yako adikora kuginya wira ona dikunywa turaga nyuaga tuso na biaka kana ri 10 na dari arwara handu na thikira yako bethari tari mwe kumani ndi menye na dari arwara ona ni darawa ni maguru masio ni ndiro na ndwari yake tiga kwere mwere miruo akare mugunya ni guthi yake ruginya kero ni ndi muthire murutaga nyumba maudu mwathe ndi muyukagira ndu waikagira ndagwe gware guthi yake ndikanga na athi kero ndikanga na athi guma tawe ikare wa thumi hau ari athi kero ro hau ari ndu waikagira ona athi guma hau ari to oya ni kwera ni oya nagiruo oya nagiruo ni andu mwe mundu mwe na mwe ngi mwe na uria tukamwigiria nyumba tukamwikariria giti atwa kwa hiso ri ni yathi akoya ni kwa hiso ri ngimuthambia ndimuthambagiria ikarite uriri kana ngamuwero ngoko ndi ikinyo bade mwe komwe ndi buhulagira uriri iguru ako ndi na mudu akanjo ithia kanjigira gitini ngamuthambirie hau na riu kuri muthenya wa kuri mweri wa 10 ni agire na kawi na na kamwe ni agire na gathundo haho kuguru gathundo kau agira thwa thwa gituka karonda gatwara thibitari iheo dawa ngoka ngimuthambia ngimuhaka kakiuma tuikara kuri mweri wa 10 mwako urathirire ndonire maguru macio ni meha kero ndaki gikiuma haha gikigia kingi haha gigituthuka haha na kiara gikirwara na mbere kari karonda kaha tu yona ka ruka kinya taka kwenda gutaka ka ka taka ira ka je kuira fiyo ngo ndaki gatu mutware thibitari mweri wa 10 ri wakiria mweri December 23 nda bete nga mutwara mbere ta 20 ugo giruka soka na thi na bisa brother ko pile kijira erwa bisa ni griko ni griko mi ni wanga ni ndirio naki kege digesi ni gikara adaiwe ni gikomi ngeme atiri dire no ndungi rahu hakinya ri ni johera ikironda ni nyino rambiria ikironda githoni kinungire muno hi gucoka muhe dawa cieru hoi ni ndi mucokie nyomba ni ndi muthondekagira mu mweri mo January ri ni ndonire ni gicucu ni yehirwo no na ni ahuriwo bica yi haha bica igituika ati thakame kuguru kwa mwendera akinya cia thakinya cia raini nikio kuguru kuraira na wetu akara kau kaga gutinio ri una gukungi ni gugika atia guthi gutinitio bisa yo na iha ha no ni ho bisa ine so bisa iri ahuri go me ahuri ro agituka magoro ma ka guru ku kwa mweno ri guru ku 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 na kiroda kwa left utira kinya thakame ciara ini tene ko ciara cira iba na ko ciara cira cira ira ha ni mari so ti mari athi mago indo icio athi mago ciothe akana ko ni kali andikiro ka bisa yo ya ngoro ri gire direka ati yo ri gire dikuru dikuri hanidi na bia odia kire nacio niri mwari mwe gikinya mwari mwe yakinya ri tukana tuzo we kiroda kigi ningi ya tuzuka ne tuzo kigi ya tuzukire ri ita imwa no isisigo ko kimwe tuzo mara tuje ki ati niri na hagunye ta ngiye ta muzia ibi sia ra isi sia ra isi sia kogoro uka kara ka niko karo ari ta ka keika kaka ne udage ke no ri ne gutumika kara ati ne gatwe ta hanini mono gatuike na ye gege na kyo ndikiru wa ri niki gwati ndigaka tangi kiroda ike na hage ki geti ari ho ni hindikira imire ee kia mweno na kio ni gutonya gitonyete ni na giti gitire imbi itiari ho giki ni gutunduka kia tu ki kinene fio na kimaga kai to thari ku tari mahia meho haya na kige ni gitire imbi ha ha thutha ningi oro ri thutha mutheri riu ni ndire hoya atwa wedimu atwa wedimu wega to ndira na nyandwa ri no ni riku na ni ndire thamiona ona ndire na mundu ngi arwarite ni uguo ya rwa manya rwa rite toro ya igwatanitie nigo koro ho ngi na ku ku kunyito na ku ni rwa gukoma ni toro ratha makoro bakaba sitabro ka koma ga makujite imwe no yo ngi na gu ni raje na gu koro ara ihi ni kire makira nda gucunuka kironda ina ka gatano kire haha ni ngi utuko riu ni ne ndirari ku ndu ari no ni riku ngi na mundu ngi da itheria ngi mo da itheria a njore ku ndu ari na thibitari athonde kwa maguru maya make mahone ni no ndi murathimithie ku ngai na chere ngai tu amurathime ndi na wa kala ndi kero ndi na kiyo yako no ndu wa da sie ngai ni Todo alo sie gai ma padi gure la ne doa mutu. Todo ere atu la ni dikomaga. Ni akomaga aga ya kuga gi nya butu ku. Ta ni dira dira aga to mo zonyo sura ndara ga dikare te ni. To ndara aga jukere ta ndara aga hoya. Gira aga kai tu ko gi nya ni ma tu ko ma wi ga na wake. Ati ka tu aga ko ka ni wake. Ni ya ra gi ga ga ya ti ta ga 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 ta
na kibaru wadigithie to ni kwa ndina thina wa mwiri ni kwa ginya ni baru na ndarwarire ginya presa ni siri horo cio ri ginyete ha ku ginyete ri ndiri ndungithie tiga tu jetha ngai adiwire tha andumire tu mundu wa wendi mweka ungimuiguira tha no na ironda izi na iwe makaya mako adiwire tha ajore tu andorire thibitari iria ngitaibuka ta go Florence Wairimo Waiyaki na DCHV jikaraga guko kia ndutu na reke njuge kumenya uhoro wa susu ndamenyire December ini uhoro wa susu no uhoro wa ndwari ya susu after mathiete thibitari ndokite guko kucera ngikora matire ku me thibitari na nidendire kumenya uria susu kana ni adimitwo kana gwathia atia na the following day doka ni ndoririe uhoro wa susu na ngirwo cucu arari adimitwo no bado dana adimitwo areju acokio musie ni gakoretwo ge karugendo we ga cucu tondu cucu ni mukuru ena miaka igana ri 10 na family yake tuera ena mwiritu wake aciarite ciana igiri na mwanake wake ni munyui wa njohi kwoguo mwiritu wake ndari wira na ni murwaru akoragwo na high blood pressure niagiria blood pressure high blood pressure redia shoshu abireithie kurwara uguo ni dokire shoshu acokio guku mucie na ngiuka ngiona situation ya susu uri hana na riu uri andokire ngikora shoshu uri hana kuguru kwari kuru tondu ni kwabireithie gututhuka ironda na uteithio ringi okire na guo dokire na dawa iria twahetwo na kits na gloves na baba nigetha hote guthambia cucu tondu tuko cio ndathambitio na ndamurora kironda kiu kiara kiu kiambiririe kurwara kiari na igunyo kogwo nie first time ndambiririe kumuthambia na kuruta igunyo icio nigetha tuone cucu rie guikara na ari na ruo ruinge twa muthambia ta thiku ithatu cucu ni arikathire na tukiona igunyo icio ni ciatiga kuma na ni ciathira gakoretwo he harito tondu andu aya matire wira mwiritu wake ndari wira ni mundu wa kurima kogo irakorwa gwo ni rita riakwa mundu ndamobolize andu maigano na tugoka tukagurwa okorwo ni pampa tukagurwa okorwo ni gloves ni undu wa guteithiriria kuguthambia cucu of which riu ndawa ciragithira cigithira na he hindi ndirakoretwo itari kuo kogo guka riu ndirokire guka ringi ndirakora cucu kiara ni kugwa kiragwa uguo kigwatitie ciara icio inge migitigarite okanyama kanini ni kugwa kigagwa of which ni very painful muno tondu mutumio ni mukuru ni arafataro teithio na andu aya matire na ndawa cia kuigana na situation iria susu ari susu ni gucenjia cenjagio ndangihota kwihe irio kwoguo na mwiritu ona koro ni mukuru onake ona koro na wira ndangihota kuruta ni undu wa susu tondu ni uramurora riu matire na uteithio wa guthie thibitari ni magite mbeca dawa bado igakorwo ni challenge matire na dawa nie iria ndari nacio cia guthambia kironda icio nicio turamuthambagia nacio na riu hatire uguo ni ingihoya tu mundu wa wendi mwega tu ahutio ni ngai tu aharugame na family ino cucu atuike wa gutwarwo hari hagirire thibitari na atuikirwo wa gutikirwo kia na atuike kwa kuheo service iria ciagirige tondu ni arafatara service tondu kuguru kugwa thi uguo riu kirakiara kimwe ni kugwa kiragwa kiu kingikirorete kugwa susuwe na ruo susuwe na ruo tondu ona riri ukumuthambia onawe ni urafin ukeikira kiratu kiu gia susu ne na ruo fiu uguo ingihoya mundu wothe wa wendi mwega mundu tu eyumirie tu na ngai ni ekumwika maundu mega ngai ni akahumbũria ĩndĩ ĩmwe ngai ni akaririkana rĩrĩa mũndũ ũcio agakorwo hatĩka-inĩ ni akahumbũria ibuku rĩa kĩririkano na ni akamwĩka wega nĩ ũndũ wa kũhe bamĩrĩ ĩno gĩthũri marĩre ihinda rĩrĩ rĩritũ rĩa cũcũ ngai wa moya mũrathime mũgĩka ũguo mũkĩyumĩria na mwĩke wega na mwende ahetwo rĩrĩa ciaheanagwo kandi cia kũrũ na ndirĩ ndaima ndĩmũtwarĩte nao thibitarĩ tondũ ndarĩarwara no rĩrĩa ndacokire gũthiĩ ngĩrwo ndingĩruta wĩra ndĩrĩhĩirwo no rĩu ici ciraihũrio cia thutha ndinakorwo ndaihũrithie tondũ ndingĩhotire kũmũkua ndĩmũtware ndathire tu ndaihũrĩirwo o yakwa tu ndĩika no
Ono ti damu idio ewa dimu idio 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 23 12 21 nego mama gretu agale akamba ni kupadi gedo goma nego goma